Ũmũthĩ nĩ tarĩki 20 ya mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2021 na ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria na inyuĩ maũndũ makoniĩ mũrimũ ũyũ ũihũrĩte bũrũri ũyũ ũretwo COVID-19, tondũ he maũndũ mamwe na maingĩ na marĩa mena bata andũ aingĩ matoĩ ona hanini. Ũndũ wa mbere nĩ kwanjia gũkwĩra ũũ atĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ ũrĩ ndawa cia kũgirĩrĩria na nĩ ũrĩ ndawa cia gũthondeka. Na gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ thĩinĩ wa thĩ gĩtagwo World Health Organization ona thirikari itũ matiĩrĩte andũ na matikwĩra andũ. Hihi amwe aitũ nĩ moĩ nĩ ũndũ wa kĩ, no andũ aingĩ matimenya. Niĩ njĩtagwo Ndagĩtarĩ Stephen Kimotho wa Karanja na thondekaga ndĩ specialist obstetrician na gynecologist, nĩ ndagĩtarĩ wa atumia, na nĩ niĩ kĩng'ara wa gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Catholic thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na tũiga twarie na inyuĩ ũmũthĩ, njarie na inyuĩ ithenya-inĩ rĩa gĩkundi gĩkĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ andũ aitũ nĩ twerirwo atĩ mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ ũgoka na nĩ mũku wĩ gũkũ, na tũngĩrega kwĩmenyerera andũ aingĩ nĩ mekũrwara, andũ aingĩ nĩ mekwenda gũthiĩ thibitarĩ, na andũ aingĩ ona no mahurũke, na ũguo gũtiagĩrĩire, noguo no kũgirĩrĩke. Tũkũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema thĩinĩ wa andũ aitũ na kũgirĩrĩria gũtũhama na kũnina andũ aitũ atĩa? Ũndũ wa mbere, o mũndũ o mũndũ ihinda rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũkĩte ihinda rĩrĩ na ũkĩte wĩna ũrũrũ mũingĩ, ndũkariganĩrwo nĩ gwĩkĩra karembeko gaku. Ũndũ wa kerĩ, ũririkane arĩa othe mangĩhotaga methambe moko. Ũndũ wa gatatũ, mũririkane gwĩkĩra ithenya gatagatĩ ka andũ. No nĩ mũĩ maya mahota kũgĩa na hinya, no he kĩndũ kĩmwe ũtagĩrĩirwo nĩ kũheana, nĩ kũrũgamia gĩtũmi ona kĩmwe. Nĩ mahĩtia ũkiuma mũciĩ ũgĩthiĩ handũ hothe ũtarĩ na karembeko wĩkĩrĩte. Ĩkĩrai karembeko. No ũndũ wa gatatũ na ũrĩa wĩna bata mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ndawa ici mũtarĩ mwerwo ũhoro wacio na cikuo nĩ ndawa mĩthemba ĩrĩ. Ndawa ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩna bata gũkĩra iria ingĩ ciothe, ndawa ũngĩhũthĩra kũgirĩrĩria mũrimũ na ndawa ũngĩhũthĩra gũthondeka mũrimũ wa COVID-19 ĩtagwo Ivermectin. Ndawa ĩno ĩnyuagwo ĩ mbũrũgũtũ 2 cia miligramu 6, ciothe ũkĩnyua cierĩ cikoragwo na miligramu 12. Wa mbere kũgirĩrĩria na wa kerĩ gũthondeka COVID. He mũhĩrĩga wa kerĩ, protocol ya kerĩ ya ndawa, nacio ici cikoragwo cinyitanĩte ci ndawa 3. Ndawa ya mbere ĩtagwo HCQ kana hydroxychloroquine. No ĩ iki ndĩrutaga wĩra, cirutaga wĩra ĩngĩheanĩrio na ndawa ĩtagwo zinc. Na zinc nayo tondũ mũrimũ ũyũ andũ nĩ marwaraga na makanyitwo nĩ bacteria infection, ndawa ya gatatũ ĩrĩa manyuaga ĩtagwo azithromycin. Rĩu koguo cikoragwo ci 3. No ningĩ rekei tũthiĩ ikinya gwa ikinya atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe nĩ tũgirĩrĩrie nĩ andũ aitũ matikae kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mũririkane atĩ ciana citũ nĩ hĩndĩ ciroima thukuru cigoka mĩciĩ, ciumĩte mathukuru maingĩ, na ciana ci hinya wa kwĩgitĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wao. No aciari me mũciĩ, acũcũ me mũciĩ, aguka me mũciĩ, andũ arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ ĩ mĩciĩ, na ciana nĩ cioka, na ciana nĩ citũ na tũgũikara nacio. Rĩu kuoguo rĩ, arĩa othe mekũhota ndamũria na gĩtĩo, ndamũria mũgirĩrĩrie acio akũrũ kana ciana iria cingĩkorwo cina thĩna citikanyitwo na mũrimũ ũyũ, na mũgirĩrĩrie na kũgũra na kũnyua ndawa icio cia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ. Ndamwĩra ndawa ĩyo ĩtagwo Ivermectin, na ndawa ĩyo ĩkuo thĩinĩ wa pharmacy, ona gũtuĩka rĩu nĩ iragũrwo nyingĩ. Mũririkane atĩ mũrimũ ũyũ tũkũũhota na gũtũmĩra maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kũgirĩrĩria kũnyitwo, na arĩa mangĩnyitwo kũmahe ndawa nĩgetha matikanyitwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũũthondeka kĩambĩrĩria-inĩ ũtahotete kũgĩa na mĩri thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, mũndũ arawĩcirĩria atĩa hĩndĩ ciothe ũngĩanjia kũrĩo nĩ mũtwe, kana wanjie kũigua ta ũtarĩ na hinya, wanjie kũigua ta ũraira ngoro, nyama cia mwĩrĩ waku nĩ iratura, mahĩndĩ nĩ maratura, nĩ ũraigua ta ũraigua ta ũraigua kĩnyiria ta ũkwenda gũtahĩka ona kana gũtahĩka, na kũigua ta ũkwenda kũharwo ta nda yaku ĩthũkire. Ũngĩigua maũndũ maya, either nĩ ũthimĩtwo kana ndũthimĩtwo, wĩihũrĩrie uge ĩno nĩ COVID, wanjie kũmĩthondeka, tondũ ndawa ici itingĩgũthũkĩra. Na wa kerĩ, angĩkorwo nĩyo na kaingĩ gũkorwo ĩyo, nĩ ũkũhota kũmĩhĩta ĩtanoima, tondũ yoima ndũngĩmĩhĩta ona ũngĩenda. Na kũmĩhĩta ndĩrenda kuga tũmĩhĩte andũ aitũ matigathiĩ thibitarĩ, andũ aitũ matigakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ya kũgĩa na hinya wa kũhihia. Na tondũ ũngĩririkana ũrĩa gĩkundi kĩa World Health Organization kĩratara andũ atĩ kĩambĩrĩria-inĩ ũkaheo ndawa cia gũcokia temperature, cia ruo, cia kĩ, na ũgathiĩ thibitarĩ wona wanjia kũremwo nĩ kũhihia, ndakwĩra wanjĩtie kũgĩa na thĩna wa kũhihia. Mũrimũ ũyũ ũrateng'eria andũ na kiumia kĩmwe rĩngĩ kinya ũkamoraga. Ithuĩ gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Catholic tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgakinye ihinda rĩa kwanjia kũremwo nĩ kũhihia. Mũrimũ ũyũ nĩ tũũthondeke tene, na no tũũthondeke, nĩ ũrathondekeka, na ta ithuĩ nĩ tũthondekete arwaru aingĩ na nĩ marahota gũikara wega na makahona na ihenya, matarĩ na maũndũ maingĩ ma kũmathumbũra, na makanyuĩra ndawa mĩciĩ yao, na tũkagirĩrĩria arĩa angĩ. Ũmũthĩ ngwendaga o kũmwĩra tu atĩ tondũ ngwĩciria Ngai ateithia nĩ tũrĩaragia kaingĩ na inyuĩ o mũthenya o mũthenya, ngamwĩra harĩa mũrimũ ũyũ ũkinyĩte. No he maũndũ merĩ itarĩtigaga kũmwĩra. Wa mbere atĩ nĩ ũigĩrĩrĩku waku we, ũmenyerere mũciĩ waku, no ũmenyerere arata aku, na makĩria ũmenyerere arĩa matarĩ na hinya, arĩa akũrũ na arĩa arwaru, no kũmamenyerera na kũmagũrĩra ndawa na kũmahe ndawa. Na wa kerĩ, mũrimũ ndũkoime na njĩra ũke mũciĩ tondũ mũtirekĩra tũrembeko kũgirĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũrĩa ũkwanjia kũrwara ona hanini, mũrimũ ũcio ndũgetĩkĩrio wĩyenjere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mũtigeterere kinya mũndũ, mwaigua mũndũ nĩ anjia gũkorora, nĩ anjia kũgĩa kĩndũ tarĩ homa, nĩ anjia kũrĩo nĩ mũtwe, ndaraigua wega, nĩ anjie kũnyua ndawa hĩndĩ ĩyo. Ndawa nĩ ndamwĩra nĩ irĩkũ, ĩrĩa ĩna bata mũno ĩtagwo Ivermectin, na cinyuagwo tablet 2 o kiumia. Gĩkundi gĩa kerĩ kĩa ndawa ici nĩ ndamwĩra nĩ ndawa ya malaria ĩtagwo HCQ, na ĩnyuagwo tablet 2 cia miligramu 200 o mũthenya, ĩmwe maita 2 kiumia kĩmwe, ĩkanyuo na zinc miligramu 50 rita rĩmwe kana ona maita 2 thikũ 5 kinya kiumia kĩmwe. Na ũndũ wa gatatũ Ũkanyua azithromycin, nĩ antibiotic, nĩgetha ndũkagĩe na bacterial infection, tondũ tũtikwenda ũremwo nĩ kũhihia. Mũririkane atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ona ũmwe witũ angĩũragwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ruo rũnene mũno harĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ mũhotaga gwĩka, twamũria mũkĩre mwĩke ũũ. Ũyũ mũrimũ rekei tũũhote, na tũkũũhota na ũmenyo, na tũkũũhota tondũ tũtigwĩtĩkĩra gweterera ũnine andũ tũkĩmenyaga ũrĩa ũngĩthondekwo. No ũgirĩrĩrio na ndawa, no ũthondekwo na ndawa. Gĩũkĩre kuma ũmũthĩ wanjie gwĩka ũguo, tondũ kamũingĩ gekaga atĩa? Koyanagĩra ndĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria ũmũthĩ.